Thibitari ni wa Langa Langa, kumwe kwa kuria kuri na sesheni ya uheani wa njanjo cia COVID-19 kaunti ya Naikuru, mũigana wa andũ arĩa mareyumĩria ni mũnini, na gũkũ Naikuru ota icigo iria ingĩ cia bũrũri, njanjo nĩ ithũkĩte nĩ kwaga kũhũthĩrwo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Doses ngiri 35, that's 5,000 doses of expiries. No ũkĩringithania na doses iria tũheanĩte makĩria ya milioni ĩmwe. No juge ni percentage nini mono. Ginyagia reu goku na ikurukura tanyo gukoro kuhayani to jajo dos milioni ni emwe na giri magana matatu. Mwigana ole otigeti hani nitugu kinyanira. Tuwana yete ya domagisha wakana dhuudha. Bere ine memaro kagamari igi mono na maona makahinya na raini ine. No reu turona na ba igi thiedhe. No neto kieta na mufago wako makinyira kwa mawira ine maona mishi ine. Kirea kituetaka outreaches. Mũigana wa andũ arĩa maretha njanjo ũkoretwo ũgĩikũrũka kuma rĩrĩa thirikari yaregeririe watho wa gwĩkĩra mask, no mũingĩ nĩ ũririkanĩtio atĩ mũrimũ ũrĩ okuo na ũguo he bata mũndũ egitĩre na njĩra ya kũheo njanjo. Rĩrĩ tũrakinyĩra andũ ta kuma 800 nginya 1,200, no mbere-inĩ he hĩndĩ tũrathiaga ona 10,000. Ũguo nĩ tuonete andũ nĩ manyihĩte na tũkũria mũingĩ andũ maendereo gũka nĩgetha to target tũrenda kũmenyerera na tũgirĩrĩrie mũrimũ ũyũ ndũgacoke. No ona kũrĩ ũguo ndagĩtarĩ wa Inaina arauga ona gũtuĩka andũ nĩ manyihĩte ihinda rĩrĩa njanjo ici cioyaga kuma kũrĩa ithondekagĩrwo gũkinyĩra mũingĩ ona rĩo no rĩracangĩra harĩ gũkorwo igĩthũka itarĩ hũthĩre. Vaccine ici cikoragwo ci cia mĩeri ĩtandatũ tu na ithondekagĩrwo mabũrũri ma na nja. Ũguo ingĩgakinya ciume India na Korea kũngĩ ciũke na Kenya icoke igayo itwarwo dipoti cia kaunti iria ciĩkuo nĩ ikoragwo ithiĩte ihinda iraihu. Ũguo igĩtũkinyĩra ikoragwo twĩ na wiki ta 3-4 before expiry. Njanjo dosi milioni 17 nĩcio iheanĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ na itanya rĩa thirikari nĩ gũkinyĩra andũ milioni 27. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.